Rigathi Gachagua nĩuma interview kũrĩa Kameme FM and Kameme TV na interview nĩyo nĩakorirwo akĩheana cai. Of course right now nĩtũĩ anytime we see Gachagua somewhere no nginya nĩ hariumĩra cai, lazima pale hivyo kutatokea chai, and interview nĩkorirwo na maũndũ maingĩ. Korwo no ũthiĩ harĩa ũmĩthikĩrĩrie 1 hour plus interview. Harĩa nĩmakorirwo makĩhutia a lot of things, Eliud Lagat story, Albert Ojwang story, William Ruto stories, Soprano stories, Ukambani politics, maũndũ macio mothe, DCP party, Mount Kenya politics, maũndũ macio mothe. But one thing that caught my attention nĩ ũhoro wa Samido na Baby Top. Rigathi Gachagua nĩakorirwo akĩhithũria maũndũ makũmakania na makũgegania megiĩ Samido na Baby Top. As you all know as at now, acio nĩ the people in Murima, the influential people in Murima arĩa maregete gũkorwo makĩingĩra mwena wa 2 term na marauga nĩ 1 term. If you can remember well, Samido rĩrĩa gwathiĩtwo kũrĩa Karen, the first time tuonire aini a Mount Kenya magĩthiĩ Karen kwa Kithure Kindiki, Samido was among them. Previously nĩakoretwo agĩposti mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, and Rigathi Gachagua is coming out to claim that he was being threatened, na nĩguo athire kũrĩa Karen, official residence of Kithure Kindiki. Na after how Samido he was under very big pressure ya gũkorwo akiuga 1 term, thutha wa gũkorwo akĩina mũgithi, and everyone is shouting 1 term harĩ mũgithi ũcio, and he had to say 1 term. Na kũrĩa maũndũ magĩkorwo makĩnyita na kidogo, na thirikari kuona ũguo nĩguo kũrathiĩ, nĩmakorirwo makĩhũra Samido transfer, makĩmũtwara anti-stock theft unit ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Gilgil, na he was to be taken to Baragoi, akorwo akĩrwo bara kũrĩa tũiguaga bara ĩkoretwo na ndĩthiraga, na the plan was to unlife him. Ate mũbango atwarwo kũrĩa Baragoi because it is a very bandit stricken area. Mũbango warĩ wa kũmũruta muoyo. Koguo akĩra Samido akorwo akĩoha mĩrigo yake na athiĩ bũrũri-inĩ wa US, akorwo agĩikaikara kũu aine mũgithi, na acoke nĩegũthiĩ macemanie nake kũu rĩrĩa agakorwo agĩthiĩ ngemi. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩmakia andũ industry-inĩ, because Gachagua coming out with such a revelation, na nĩtũĩ Gachagua ndarĩ ũndũ akoragwo akĩaria, majority of the things iria akoretwo akĩaria it has come to pass. Maũndũ ta ma Eliud Lagat nĩakoretwo akiuga many things nĩakoretwo akiuga na maũndũ magoka na makahinga, and right now andũ marorania why will they want to finish Samido. Gĩtũmi kĩa mende gũkorwo makĩnina Samido nĩkĩ? Samido of course is very influential, na marahũthagĩra leverage atĩ Samido nĩ mũthigari, but Rigathi Gachagua agakorwo akiuga atĩ what will it benefit Samido angĩrũmĩrĩra wĩra wa ngiri 40 atigane na wĩra wake ũrĩa ũramũhe 1.6 million in a month. Samido nĩ ndamwĩtire, na Samido rĩ atwarĩtwo gwa Soprano kĩa hinya tondũ nĩ mũborithi, akĩrwo waga gũthiĩ gwa Soprano we nĩ ũkũbutwo, agĩthiĩ no uma kuathiĩ kĩrabu kĩna haha thirikari, akĩrwo nĩ andũga 1 term tondũ akĩrĩ mwathĩki agĩathĩkĩra andũ arĩa mamwandĩke. Samido aracokire aratwarwo Baragoi, na mũbango ũrĩa ũrarĩ ho rĩ Baragoi tondũ thigari nĩ ciũragagwo rĩ, angĩũragĩrwo kũu rĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ thirikari ya mũraga. Ndĩra Samido ndũgakinye Baragoi, ambothiĩ Rũraya, ambe ũikare kũu kũrĩa Amerika, na nĩngamũkora kũu mweri 12 nĩngathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Seattle, nĩngathiĩ ngemi kũrĩa United States. Samido nĩ kũu arĩ, na nĩ ngũcaria inia ngĩrĩ tũthiĩ nao. Ndĩra Samido atĩrĩrĩ, mũcara waku nĩ ciringi 40,000. We Samido weekend imwe ũthũkũma 400,000, mweri ũthũkũmaga 1.6 million. Wathiĩ gũte muoyo waku ũkinyĩrĩte ciringi 40,000 na gũkũ Baragoi, ndũtigana na wĩra ũyũ tondũ rĩrĩ wangĩkorwo ũrerwo ũthiĩ Baragoi rĩ nĩgetha ndũkainagĩre andũ aitũ rĩ, ũcoke ũthiĩ kũu Baragoi ũtegwo ũragwo rĩ, rĩu Samido rĩu angĩũragwo rĩu twategwo nao, na nĩ mwana witũ nĩwe tũinagĩra. Tugi atĩrĩrĩ ũtungata-inĩ wa borithi ũguo na njĩra ya kũra ndũkwona hena ũgwati ũrĩkũ rĩu rĩ angĩkorwo arendwo aine nyĩmbo iria andũ matarenda rĩ, gatagatĩ ga kĩheo gĩake kĩa ũini na ũborithi rĩ, ndĩragwĩka mathabu ndakĩrĩ mũndũ mũgĩ Samido harĩ kĩheo gĩake kĩa ũini rĩ na ũborithi ndagwĩka mathabu. Samido athũkũma 400,000 weekend, 400,000. Mwanake ũcio nĩ mũgĩtonga, ona kamwĩrĩ kau kanini ũguo. This is a rich man, and 1.6 million a month.
riu ri akinyirite 40,000 ri atwaro mbarago yoragirwo kuo ri twana twake ri atutiga nao. Oho bado nĩ akoretwo akĩarĩrĩria Baby Top mũthoni wa Kĩrumba harĩa augire atĩ wa Kĩrumba nĩ akoretwo akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ na njĩra ĩmwe nene mũno kũrĩa radio-inĩ, and we have been seeing Baby Top and we have been hearing her agĩtetera andũ na njĩra ĩmwe nene mũno and making calls and receiving calls from fans live on radio, na andũ magakorwo makĩitũrũra na makĩaria ũrĩa kũhana ground-inĩ, and this is something that has not been sitting well with KK government tondũ nĩ rama expose na njĩra ĩmwe nene mũno, and now Rigathi Gachagua nĩ eyumĩrĩtie na akorwo akĩreveal ati nĩ gũkoretwo na mũbango wa gũkorwo Baby Top agĩthitangwo kũrĩ Media Council nĩgetha akorwo agĩbutwo wĩra Kameme. Na nĩ ngũcokeria wa Kĩrumba ngatho mũno tondũ nĩ ũhoro ũcio nĩ aũtenderirie na njĩra njega mũno. Wa Kĩrumba akiuga kũrĩa nĩ Kĩruma rĩ, nduthi Kĩruma rĩ, Power Soy Kĩruma rĩ, Posho Migo Kĩruma rĩ, na mwandu aitwa nyũmba itũ no ndairaruruma nĩ kũrĩa mboco itarĩ hiũ. Wa Kĩrumba ngũcokeria ngatho mwana witũ, na ndĩraiguire nĩ maranjirie gũgũtisha magĩgũtwaraga kũrĩa kwa Media Council ati ũbutwo wĩra nĩgetha mwana ũcio witũ akĩinũkĩage kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndĩmere matigane na Wa Kĩrumba nĩ ngatha itũ ya rũrĩrĩ na nĩ tũmwendete, na Wa Kĩrumba ũthiĩ na mbere harĩ ũrĩ kũrutĩra andũ aitũ wĩra na kũmahe ndeto ciama. Niko sure mangĩenda kwethera Baby Top mahĩtia no mone. In fact, anyone who is online, mungeta kumwethera mahitia no muone with these regulations online nowadays, defamation, cyberbullying, all those things, shikoreto she on the rise now. Anything you say right now nowadays can be used against you. But the fact that uhoro uyu wa Baby Top ginya ni kwarega story ati eritwo ati kuma gwake nyumba ginya studio ni gutire na CCTV, it even shocks more to hear what Rigathi Gachagua is saying that was being planned. Hihi mifago eno yothe ri, is it to end the influential people of Murima who are not supporting government? Kana mufago ni uriku? Because if Samido is being targeted and Baby Top is being targeted, then what explanation or what defense can they have? And you know, thaici nĩ ũndũ wĩna kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ maũndũ ta macio no makorwo makĩhanĩkĩra mũndũ very influential in Mount Kenya, yet there are other very influential people in Mount Kenya who are dining with those people. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩritũhia ũhoro ũyũ na njĩra ĩmwe nene mũno, because akina Karango they were there, akina DJ Fatso, akina all those, name them. But here we have a plot ya gukorwo amwe makienda kweherio kana gũbutithio kana maũndũ ta macio mothe. Mwena ũyũ ũngĩ tũrona Ngaroiya no kũrĩa ararĩa, you know. Ndiũĩ maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about this story.